Na ndipo mimi nasema jameni, tujisomee sisi wenyewe, kwa sababu kuna mambo muhimu ambaye inaguza maisha ya kila Mkenya, na tunataka kujiuliza kama hiyo swali nimeuliza sasa. Kama serikali ya Japan na kanisa Katoliki wamejenga hii hospitali kwa milioni 8, hiyo pesa bilioni 70 inaenda wapi kila mwaka? Mutioke haha mutinde muinirwo rwimbo haha tondu mundu haha mutiri akigu andu aitu, mutiri akigu na mutigatuo andu akigu ati no mukire muthomerwo ni mundu ati haha atinde akimuhuyukira akimuhuyukiraga haha ati uria mugwika. Inyue ni inyue mu uria mugwika, na nie ni njui andu a Kenya marenda thayu, andu a Kenya marenda urumwe, andu a thayu, andu a Kenya marenda mbeca ciao cihuthike na njira iguteithia mwananchi wa kawaida. Mai niĩ reke ngire no nĩ tũgũka na nĩ tũkwaranĩria ndeto ici tondũ nĩ tũrakinya handũ tũkaiga atĩrĩrĩ, ciaigana nĩ ciaigana, nĩ twanoga. Kana ii nĩ atĩa matinanina mbere ya tũrute riboti nĩguo maratũire mathiũrũrũkaga mweri mũgima magĩtũhũyũkagĩra maũndũ mangĩ. Rĩu nĩyo ima rĩu nĩ rĩu ningĩ nĩ barabara ĩngĩ. Acio nĩ andũ mataramenya kũrĩa marathiĩ. Inyuĩ bata wanyu nĩ kũmenya mũgũikara atĩa, ti ũhoro wa mũtongoria nũ ũkwenda kũmenya. Mũtongoria no akorwo etagwo Njũgũna kana etagwo Wawerũ kana etagwo Haji kana etagwo Onyango kana etagwo rĩtwa rĩrĩa rĩothe agetwo, atĩ ndakahota gũcenjia maica maku kana gũkũhũrithia kana gũgũtunya biacara yaku, we nĩ ũkahota gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na maũndũ maku. Hiyo ndio mambo ile iko hapa. Kana ini atĩ andũ aitũ, sorry, ndĩraria na marakara kidogo, no nĩ ũndũ wa gũtinda atĩ wokĩra no mĩhũyũ ĩyo, no mĩhũyũ ĩyo ĩyo tũtirĩ gũtiga gũtindĩrwo tũkĩinĩrwo gũkũ. Kana ini atĩa? Thomai nyamũ tũcokanĩrĩrie bũrũri witũ. Gĩkeno gĩakwa nĩguo njugaga nĩ kuona atĩ andũ nĩ maikia kura na mũndũ nĩ acoka gwake atarĩ na kũmaka atĩ indo ciake nĩ cia nĩ ciacinwo, atarĩ na kũmaka atĩ nĩ egũtemwo na banga akĩinũka mũciĩ gwake, atarĩ na kũmaka atĩ ciana ciake ciĩkũ atĩ tondũ nĩ mũthenya wa gĩthurano. Kana nĩ atĩa andũ aitũ? Kana nĩ atĩa? Githĩ mũtikwenda thayũ? Githĩ mũtikwenda ũrũmwe? Kana nĩ atĩa? Ai, tukanyange pamoja wenzangu, au ni namna gani? Wanyonaga ngirĩte mageciria o one kĩrĩ o kũrĩa gĩtirĩ kũndũ gũtirĩ kĩndũ itoĩ. Kana nĩ atĩa? Haya, kwa hayo na mengi, twĩna inyuĩ, twĩna inyuĩ. Reke twambe tũthikĩrĩrie ya megũtũhũrithia haha Januari. Twĩna inyuĩ. Ngai aromũrathima na amũige. Asanteni sana.